Ambia kunjariria ni okire ogwa kini invite date na kidwara date njega muno taoni so ni ambiri riu hau kunjogotha na ngitikira kuingira box yake na ni emu yakwa kuingira box yake ni ndia mwendire niki wendire kiria ndendire ri tumia munyonagia oro kou wetware na wira wake acha ucio ni njugaga ndia mwendete yari ri muru ndiari hau ndiari hau tondu ariri ni kuria ndaumire wira nigetha njoke guku ri ni anyonire good example ya marriage na ni ndona magiteithia aciari ona marwara so that ka process mami twari murwaru na ikaraga gwa sister yake uyu mai anturaigwa ngitanja muno so ne da imagine ndahika ri uria mama mso mateithagia aciari ao ri mami to ni ekuhona tondu nona ciakwa cia wira nyumba itiraigana Kenyatta sister to my mom ni kuhustle ndari wira toka girlfriend gaku akijira ni girlfriend ya murata wakwa na ni nditithania tondu wendo he bica ndona mahuritwo hamwe so niiki aja ndamuririe atiriri kana ni uria ndirakuragia akinjira ni ngirakara na ngiambi guthie riu niguo njereteire nyingi gicoka na ngikimu understand na gicoka ngiiganira tondu akinjira atiriri oyo ri ni kunyenda nyendaga no ni ndimwendaga gutire mundu rume okoragwo akiendana ni wokoragwo akienda na ngai amohere so ni nderire Tuesday ni muiretu ni ambiri koni threaten ngiokagira munyandiki na akimuhurira thimu na akimwenderia guya koguo ndanjathire ringi so munyandiki ni erire my aunt nake akoretwo eta my mom ukanio mwanake ucio ganio na ndige maundu maingĩ wewe botige maundu manake yes ni ndari uria wa hasira igiguire ni uranjaririra ni I just go so ni ndarakarire na ngithi tondu mukwandiki ni akuga kwa tata wanyu ni no tondu ni egufati twambe twarie so ni auntie akwa hurira thimu ni ngirakara uri kujitiriria acid riu muraruira mwanake yes oh my god utamuhikitie wacokire gutuika atia niwe wacinda uhike riu ni ndamwithie guku ndingihota tondu mwire tuciona ni arafuata ngina kuria kurihagirwo na ndi ndiramenya no nginya ngoro na ID we menyo uri ugutuma mundu wanyu mundu rume ndateithagio no ni urona riu ukihika wendo ahikire ni wendo no ni wambiri kwenda mundu uyu arafu ngorie ri your mom ni murwaru your mom ni uramucugurikira thie thibitari kana mundu uyu uratumira mbeca musara ucio ndarutaga ndina ihu ndaria ona ndi ndagura panadol kumutwarira ni mutheci othe ciothe ucio ni ukombohana atia ciothe ni aumire so ni ndanogire kundu aguthaga mateke manda ni ndugamite no ari muraihu ni ndari gakuhi gwiciona ni ndaihite so aguthaga mateke manda arugamite ndana we muthinje na hindi yo ruo ruria uraigua no njarirwe tarugano but it was so painful riu ngiona mwana ni ararira muno guthi kumuoya ri ona ngiona no ingimuoya no atige kwika atia kuhura ndina mwana ndangitigona ni gwahura muno so after dauma thibitari wiki ri ndina wiki imwe kana imwe na nuthu ri between 1.5 kana 2 weeks ni okire muri utuku akinjuria mwana uyu ni wao kimuri worona hana u niguo ngutire ruhi agutha ruhi niguo kirire kwambi kuhura muciiri wa wiki igiri ambiriria gukuhura no njuge ugato anjirire ndugioke otini nyeno yakwa uthie wetie ugure dawa ndiari fia no ndacokire nyumba ndiacokirio no riri ucio ringi ngira Ngai natoka hii nyumba leo na immediately ngoiga kuguru kumwe nja ngiuma guku kungi gukiuma
ndikanacoke muturire-ini wa mundu uyu ringi tondu anjira uguo ndaririkanire enjera uria wa mutumagira mbeca na wewe arakuherithia gukuherithia anjira kiugo kiu niki ona okoro kandimukinyitie hana nie ndiramenya na mipango ya kando mimi sijui na nie muthuri ungi anjetiri faithful ni yeye